tutu tugukorwo tukiyukia utongoria ange maroiga tungene tunini muno nituraga nginya iteo na nimikio maundu maragithongomana macio ni mamwe mamre tugukorwo tugikiaririria no njaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya ona kana kwitukira thini wa Facebook yakwa Maina Kehumo tugukorwo turi na Chefman Isaac Jiroge na tugukorwo tukiaria maundu megie utongoria nginya kuria matuura-ini na tugukorwo ninge na Mathio Mukuha Mwangi na kio no akoria mwena wa Muranga kuria Gatundu tugukorwo tukiurania maundu maikarite atia uteti uregariura na mbere na njire hana atia no wega tukihutie nginya cia uteti wa haha iguru na maria mahutie kana mahiuhitie gwatiro no mbere nene muri ahoro nyambe ngunegererie mwaro nigetha ukorwo gigitumenyithia haria wachomoka maundu maikarite atia ha mari twajitagwo engineer Mathio Mukuha nyumite Gatundu North na kuria Gatundu North no wira tu turathi na mbere wega tugukiragia mbeu njithi na tugakiuga kwani ni kesho ihinda ni ikinyu rio tongoria witu. Okay, asante. Thank you Chefman. Yes sir. Kwerote ni ndi mwaro ndina layo mwingi muno acokia ngatho muno ndwa Kameme TV utwe ningi mweke ungi wa ukariria mbeu njithi na bururi wothe ona aciari aitu na andu aria angi othe mithini athisi na ndare no thayo mwingi no biashara hapa na pale na muno ningi ni ta coincidence tondu ona ira ndirake na thuri na twana mbeu njithi turagia na kuruga icuri uria kwagereire to mwanake wa muthi niwe muthuri wa rucio niwe muciari wa muthi na niwe watuka engineer nake kana thini wa kurwa ake akorwo eketwo hinya umuthi mwanake ndu wa future generation president ni kwa muno na ndari itura ria Kandani nithiete itura ringi na kuria Karirwo nithiu kangite thini wa bururi kurora mutaratara wa atongoria na mendo atongoria thini wa input yao thini wa anake ni marahingiria anake umuthi ciraniro iria ciagireire ndu wa hinya na macoka maria imwana menacio so reke njuge irari hinda riega muno na ucera na kwarania na anake to no nginya twambe twaranie na anake tumenye niki marabatara niguo ukorwo ukimekira uria marabatara no ti kumekira uria matarabatara makanagenaga niguo magakorwo makingira kuria gutageire so my weekend and my week irari ja kumaria turianite na ria na mbeu njithi tukumahe horoma na kia kimakonie uria magiro kumagika. Thank you muno makiria to kiarira ndereti ya muthenya wa umuthi oiga Gatundu ya rugongo niguo Gatundu ndikiri Kiambu Kiambu ndiri Muranga ndigwo tangogorete Muranga tengwe muno buya wendete Muranga muno niwe koragwo erigainie na Muranga to niwe muco piu wa Kiambu tobe tumurike maundu maria maragethie na mbere na karibuni sana na gatheti ciothe cio muthi ndona ciaria uhoro bigie atongoria makanitha gukorwo makiaririria kana magietha gacira akorea mutongoria wa bururi na munini wake magicokereria mambie kwaranirio maragiriria mbere maranagiria mbere kugie no ratoria wari kuona wonekanaga nginya king'ang'a-ini na we kuringana nawe ndeto ino uramiona atia no rona tamoranirwo ngirora uhoro uyu ni uhoro mwe uratumakia muno tutaikaria Kenya ni gukorwo hindi iria munene wa bururi na munini wake matekunyitanira ri tibisha njega kwithwe mbeu njithi tibisha njega kuri andu a Kenya ni gukorwo ena gwati munene tugiuka githurano giki guka 2022 na ngakenera muno ni gukorwo kanitha ni ranyita itemi nene niguo matuike akunyitithania andu ayeri Bible ni twiraga ati when the righteous are in power people rejoice ira maanisha atiriri kanitha no nginya enyite mweke wayo niguo etuike wa kunyitithania gutongoria na niguo andu no matuike ya gukena otherwise haria tukinyete ndikona kai tuthiete wega no ni ndi na hopes na ni drona at one point Uhuru his excellence na his excellent deputy president Ruto megutuika kunyitanira niguo na tuike agukuria bururi ngoria kiuria kinene muno ni twaturagia horo wa big four agenda thaici ni tumitete tugakorwo maundu maria turaririria muno ri ni njaukano iria iho andu tuika tuga concentrate na uhoro uria raka bururi ri thaici turaria about individuals ithuĩ mbeu njithi ri na ithuĩ atongoria ri where are we heading to wiraguo rigutenguo ritiehithika no haha matuko ma mbere ona ndungimenya no mundu ni agukuria wanyonete ku no riu maundu haria makinyite ni monekanite hatharani gutiri ndugu ino ni akuire Chefman niki urona giathire na mbere na ni undu muhuthu kumacokaniriria gwiciria
twi hatikaine nene muno na gucia ni twambite kwaria horo wa kanitha kiambirio ugicoka kibisha gitwarite horo wa kanitha ati kanitha ni arekereirie bururi witu uthie kuria gutagireire kanitha yetagirira no hoye abishofu aya wothe na hujia imatie gwetagirira riria bururi urathi kugwa niguo maroka magiruko ina o muthenya ni mahota gukoma makinyita atongoria aya kiria kumanyita thini wa maundu o muthenya ugithikinya nginya kirikano-ini gikuru kana ona kirikano-ini mukiria athamaki mataragwo ni prophets no nginya umuthi tondu tina prophets ta hindi yo aria me thini wa itini kana atungatiria me thini wa kanitha umuthi nio magiruko magitara atongoria mekuo magiruko gukoma makimatara kuringana atungatani makona muingi o muthenya itha mohiki-ini mathiko-ini kanitha-ini miaki kuria uguo andu gutungana ko kanitha ni ko ina mundu haria thi ko ni kanitha yagirirwo ko o muthenya ikirunga icuri na atongoria mathuritwo ni muingi tondu aria mathuritwo ni muingi ni miaka 5 no kanitha ekuo kuma riria Demina Mathathi nginya umuthi riko ri okuo ko ne nguga ati uhiki uyu wari wa Uhuru na Ruto ni wathirire na gutire mausho kana kanitha ingigeria ona kuria kungithi na mbere tondu ha hena horo utwikaga hena horo ungumania na uria na hena ungeruga ati ungumania tutangiko kanitha ni kucaga yoe imoe mariri ni tie guthi press ni need expect na kandidatirira action kuma kuria kanitha manyitane kanitha othe kwambiria aria metikanitie na Ngai okoti Biblia na Kristo kana aria angi mathurane committee ni moe atongoria acio eri mugathe president ni moe kiria mugathe deputy president ni moe nginya acio aregani okone mheshimiwa Raila ni Mudavadi au moe mamaingi kanyumba kamwe dogo eno jiro turamiona tone kana kuma ya white na niguo harire marwaga mati kurehera guku gwitu ikarekirio hari uguo na oku marwagira to ne thina munene muno riria muingi uroka kwirwo te hena mbeca ciurite ciganona na ndena hinya wa kurora mbeca iri kuria mbeca icio umuthi ungiuria Wanjiku kiugo bilioni na ndimo moragia maita maingi na ndimo thia taru ndai na thuria ndai na kuria kwena anake turai nao ndimoragia nimo bilioni ni kuga atia ni marigo ni kikuga koguo uhikio wena gatagati wa andu eri ni ukuninwo riria ahunjia anene tuge ni Anglican Catholic PCA aria othe mangihota kunyitana othe na matigatige nginya andu aria angi akanitha mametika nyumba-ini kamwe mariririe mamenye ni ha uhikio wekire atia ona tondu ha na muthuri na mutumia na ningi tucoke twaririe horo wa katiba itu ikoro egitake chance kana egitake charge ati wewe kwa munini wa bururi kana wewe munene wa bururi uikohetetie wagiro gwikwa atia no tutigakone undu wa taidani kana undu wa ukenia mutongoria ule fulani kana ule ungi niguo horo ko githio kwageria aya thegio macio ni mamwe ma maria magikirio dike woni waku ni uriko igoro regie maundu maya mothe no kuratuika 2018 niho handshake no yarehire thina ndikimenyaga gwagithiri atia na ndakiona na waria makoretwo makinyitanio na ngukumio no maragithii na mbere gukinyukirio makinya na ngwiciria no ikinyukia taru ungumaniro na werekeirie witambe unjithi ni no ria maundu ma ungumania mekite bururi uyu na ngwiciria muthenya muthe no tugathiriri igoti no ko rigi kwi macira maingi me magoti-ini ni tondu uria wakiri minister wa mathako ni arakorirwo kinyitikana na mahitia muthenya wa ira na ukora gituirwo muthenya umuthe njokeria igoti ngatho ni ukorwo ni maroya chance na mageka uria kwagiriire no ngeciria ona Kenya meguku nja ni marona na makona ati makinya maria magiriire matire maroywo ugakora ringi ni maundu ma kuhithirira undu uri background ugakora andu aria the main culprits matirafuatirirwo ugakoraga ringi andu aria maranyitwo ni proxies no the main suspects na the people who are carrying the aria makuite Rikiratha may still at large na ngeuria at one point na ndiraiguite conversation ino igithi handu atiriri thiku icio ona kaba kuiya tondu ukuiya wiye mbeca ciaku na wiye nginya mbeca cia jaji kumaanisha atiriri ni uhundite constitution na moko maku no ni ndeciria tugitwo kuhotana bara ino ya corruption iri no to me approach in a different dimension tondu ndeciria thirikari na ndira rohoro wa corruption kurwa na corruption through motivation ndio kana ni rweciria horo igie kindu gitagwo motivation ni tumaga mundu ageka undu opposite ugithaka na psychology yake nikio twitaga reverse psychology assume
tuge nĩ ta farm ta thaa ici twĩna mathĩna mũno horo wa KPLC horo wa NYS ngeciria wĩ ta CEO nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmotivate the juniors below you tondũ menye all parastatals rĩ nĩ ikoragwo na responsibility ya kũ make profit na kuhota gukorwo nĩ rasevera thirikari mbeca ingĩkwĩra rĩu tawe kĩhumo mũthenya ũmũthĩ rĩ make sure ĩno nĩ budget ũrĩa ihuana ũngĩhota gũnisavagĩra million 20 rĩ ũrĩonaga million 5 he mbeca icio koguo wewe andani rĩ wĩta junior yakwa rĩ ũgwĩka juu chini nĩguo ũhote gwĩka atĩa gũsave mbeca icio nĩguo ũhote kũ-receive nĩguo ũhote kũ-receive the reward as it is. If that would apply tukorwo turahota ku-apply maũndũ mau kĩrĩa that system in all the parastatals ũhoro wa ungumania nĩ ũgũthira kana okorwo ti ũguo rĩ tũgĩthiĩ ũhoro wa China wanyitwo na kĩsi ya ungumania rĩ ona ndũgatinde ũgĩtwarwo igoti-inĩ reho wa Uhuru Park kĩng'ang'a-inĩ andũ makĩroragĩra makaiga weri ũraiyire kĩ na kĩ rithathitwa tondũ rĩu rĩ corruption rĩ thaa ici ũguo rĩ Kenya nĩ mararĩra mũno nĩ ũndũ ũhoro wa gũkomba mbeca tondũ marauga mbeca irakombwo na citironeka kũrĩa irahũthĩka handũ ituĩke mbeca irithiaga gũtũmĩka development-inĩ rĩ mbeca irathi mĩhuko yake ya andũ koguo common mwananchi nĩ mũnogu na kĩrĩa thaa ici arenda rĩ nĩ action na tũngĩhota kuona action rĩ maũndũ magakĩagĩrĩra no tũrona nginya ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire Kemri nĩ aranyitirwo na mahĩtia na erwo acokie mamirioni marĩa makiungumĩtio rungu rwa ũtongoria wake koguo no tũkinyũkĩtie Chefman gwĩciria Akenya kana andũ arĩa marĩ ogi hanini ungumania nĩ ũkĩte kĩrĩa gĩtagwo nĩ improvete na njĩra ya gĩkĩro kĩnene mũno ũngĩrora horo wa ungumania ndagĩkĩra ũrĩa wathiĩ na mbere ũcenjetie kuma kũrĩa macinani ona tũthiĩ na ũhoro minister oroho president nĩ augire atĩ kwĩna bilioni 2 ciraiywo o mũthenya niĩ ndandie kũmenya na andũ aingĩ matiendie kũmenya atĩ bilioni cirora atĩa niĩ yakwa nĩekire maũndũ investigation no ngero nginya harĩa kĩrĩa kũrĩa macinani ukarwa atĩ ungumania wathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa project iria itagĩrĩire cia mũingĩ kĩneano kũrĩa matũũra-inĩ ũkarĩkia kuona atĩrĩrĩ auditor na haha nĩho ngwenda nĩguo okorwo nĩtwenda kũrũa na ũhoro wa ungumania nĩ tũkwenda auditor kana auditing firm ya thirikari andũ a DCI na ICC magathi makoya faili ĩrĩa ya project iria ĩkĩtwo tondũ hau nĩ tũthiaga na thĩna tondũ waya ĩkoya auditor ũthiĩ ũkarĩhĩrwo maratathi ũkona indo ciothe supporting document ciĩho no nĩ tũkwenda magacoka magathi ground kũrora atĩ project ici nyamũ nĩ ĩkĩrĩtwo haha nĩ ũthĩte milioni 10 is it worth kĩrĩa kĩ harĩa thĩ tondũ ona wanyita mũndũ ũyũ ũmũtwara igoti-inĩ yarutwo evidence yonekana nĩ ya maratathi nĩ mwahũthĩrie procurement nĩ kwena kambuni nĩ arutire CR12 nĩ ekire ũrekire ngeja gũtirĩ mwaki waiyĩte kĩ nĩ tũkwenda cira wa corruption wothe onoko nĩ ungumania despite gũtĩ kwĩna fairo ya kuga atĩ indo ici nĩ ihũthĩkĩte nĩ ihũthĩkĩte mbeca milioni 10 auditor nĩ ya fairo agathiĩ ground agote nĩ kwagũrirwo ni kwahũthĩra milioni 10 gwaka kĩrathi nĩ kwahũthĩra milioni 10 kwenja kĩharo thiki wone kĩharo kĩu kĩna standard ya milioni 10 hĩndĩ nĩguo tũkota kũrina kĩ corruption tondũ corruption atongoria meko either nĩ ambunge nĩ magavana nĩ senator mame upgradete tondũ wewe na kambuni yaku tondũ angĩkorwo ni ndoyo ndagĩoka ofici-inĩ ĩrĩa na hau nĩ marathaka mũthako auditor angĩoka kũrĩa kwanyu gwa CDF kana oge nginya county government aheo fairo athi akarora kona receipt ya kũgũra mũthanga yarĩho no ndathi kũrora kana nĩkĩtwo I will give you a good example taruta gwitũ kwĩ mbeca ciorire cia thukuru tagwo wa mahiga aciari makire no mbeca cia mĩogo CDF 1.9 tondũ aciari makaharĩo he mũndũ ũkĩagĩthaka mũthako wake na mbeca ikiuma na fairo ĩyo gũtirĩ nĩguo niĩ nĩ ũndũ wa kwenjegete investigation yakwa so when we are doing this nĩ kuote wajikũre kũrĩa kĩanda project icio ite for example area ya ward yanyu kana ya kĩrĩa ya MP region yanyu yatuka nĩ mũhetwo milioni 200 tukwenda auditor agoka mena DCI na IC makoya fairo ĩyo magathi ground kũrora ũndũ ũcio tondũ meka ũguo nĩ mahuta tũcoke tũrũe na no hoe mũno na kwĩndĩ mheshimiwa Uhuru ambĩrĩire ũndũ ũcio wega mũno thirikari yabe ĩrenge expenditure yao ngari ici nene ma V8 ma 12 ciambe ciere nĩ arehete horo wa Passat nĩguo twatĩrĩ okorwo wandĩkwo nĩ thirikari wagĩrĩirwo gũthiĩ na mũtaratara wa thirikari ĩngiuga ĩgũkũhe mũthigari ũmwe na kari getagwo Passat kona kau ũguo ũcoke ũrora audit ũgĩũka kũingĩra thĩinĩ wa thirikari ũgĩũka kwandĩkwo kana ũgĩtuĩka wĩ mũteti nĩ wandĩkwo kĩrĩa thĩinĩ wa ministry kana PS kana watuĩka minister no rĩu ũkagwo ũgwa na ngari cigana ũkiuma thĩ na ngari cigana coke tweherie horo nyamũ ici thitho ngari cia kĩrĩa
cia tagwo ici cia Chiska niä ndakara må no rä bara-inä å korwo atä wä jamu-inä hena ngari ä kä ng'ora hau anga nä minister anga nä må mbunge anga no mina kä ng'ora makwä wehere å rehera å thiä kå na hä ena change room na ngari igä rä na hä nä hena mbura ciä ngä å kä te kå thutha so to fight corruption ni no nyende auditor makoya bairo magathi ground -inä ku fight corruption ni tukwenda muingi naguo ugacokanagirira ukorwo te twenda project ino ni makorwo kamwira financial year ino ingithite guthomwo kana tugia na kindu tagwo auditing report nigo thirikari ikarekeria mbeca thiini wa macinani ringi igakorwo ni oka ningi kuria atizo no hena level ya mweri tongi umwe hindi corruption tukuminina na ni uko igithire na ihenya muno thank you ona utuka riu turaria tutukiaria horo wingi wira uria ukoretwo ukirutwo tukimurika horo wigie ungumania mbeu njithi onao mathitigitwo na thutha horo wigie ungumania-ini uyu ni tondu ona nio makoretwo makihuthirwo ni kambuni ici nyingi cia mundu okorwo ni muteti goka ku approach gakwira hani ukuona ciaku magana maigana na koguo ona ucio no ungumania na ukorwo ona ithuĩ twi mbeu njithi ni turatwarithia na mbere ungumania tondu ithuĩ majority tungiuga acari tigukiuga maundu no magicenjie niguo na uguo nyambiririe ndauga moyuthi ni wina solution ya mathina maya mothe marekika niki tondu moiku ndahitetie kiuga muikari gitina muikari mutigitina ni kiria thambu iriaga ni kumaanisha moyuthi uyu ri niwe wi muciko gicagi ni uramenya niki muciari wake aragerera ni uramenya niki kiagite ni uramenya uria macani mararihwo ni uramenya marigu uria mararihwo ni uramenya ndari na wira kumaanisha atiri mwisho wa uhoro aiko ni twenda kurwa bara ya corruption moyuthi no nginya tuike involved hindi okuna rigi ayuthi acio in quotes mako makihuthika meta proxies kana escape goats kana tumeta rigi sacrificial goats in most cases ni aria matuikite desperate wa mbere ndari na wira na wira uyu wagite ni tondu wa corruption ino ni gukorwo thirikari ni yaregire ku invest na uhoro wigie manufacturing na agriculture ugakora moyuthi uyu ri the only option ire iho ri ni guthi gwithecereria ta ngukuma gwi gitonga giki na gitonga giki tondu ndenda kunyitwo ri ekuthie hingure kambuni itari andari tori yake ahuthire moyuthi no hindi aramuhuthira uru nake moyuthi tondu ni desperate ri agatuika wa gwika atia wa kuhuthika no ndreciria tungitua eko twina good intentions cia guteithia ayuthi ri wa mbere tumahe mawira tutige utira tuinaga ati ayuthi mahuthika uhoro wi corruption tutige utira tukiuga ati ayuthi maranyua dawa cia kulevya na matiranyu tondu marenda ona mundu muswahili alisema ni baada ya kazi no aiko gutiri na wira ri nikio ri kora ayuthi aingi ri ona ni njo ngithi murangano thi gwitu gatundu no thiri mejo hine me dawa cia kulevya agiginya marahuthira baki ya maniuru na baki ni ndatuire ndimionaga na cucu aitu aria mena miaka 90 ni gukorwo atiriri ino baada ya kazi ri kazi hakuna wira ni gutura mundu ethaga wira koguo ri kora mundu uyu idle so na niwe an idle mind is a devil's workshop gacoka gakodi na ikeno muno gukorwo atiriri ayuthi mena ni mareyukireria no kona ni mararugama muno gu question the government of the day na nikio rona 2022 ni gukora ayuthi ingi muno makirugama ite cia iturwa kuma kia MP MCA ma senators ma governor tondu ni monete utongoria uri ugateithia Kenya ni utongoria wa mbeu njithi tondu mbere undu wa mbere wagirwo kumenya horo wigie mbeu njithi ni mari hinya na makome creative na kindu kiria atongoria aya akuru makome metigirite ni ayuthi kunyitana ili mutirakionio turagekire kiamba kamundu kanini gegutwo Kawanjiku a very young guy without even money aroki aranyitwo baru ni ayuthi from all over Kenya na niho tukire turambiriria initiative ire to youth for youth niguo ihote gutuika igi support muyuthi urarugama ri niguo tutuike akuhura na corruption ri niguo tutuike gukoni tuharia gite kia mbere utongoria-ini ri no nginya tunyitane he mundu raturirie ayuthi matire na mbeca tutiregete uguo no tikumanisha tithu aingi ona it's very sad horo wa negotiation iri rathi na mbere tha ici still rotate around the youths na ni waingi mararotate around the tribal lines ati Mugikuyu Mount Kenya heno reto oka ciama ingi irafomo no gutire mundu ukite na agenda ikuhota ku address ayuthi na ayuthi mangiform kiama kiao ri ona president warugamia tuingirie rucini tene na turute tweherie thina uria wiho na ikorwo na inyua athuri akuru mena intention njega ri na ithuĩ ri ni matwehererete icio macoke one step back matuhe kindu gitagwo support either financial support
kana moral and advisory support tondu makigania mena wisdom ri tondu mwanake wi ha mbere ri ni ukuhota cause change na revolution starts with the youth not the elderly na utuga isitie hanagiriro roguo gitiana gota ugate power is taken he undu gwenda kwaria horo wa corruption between youth na watu wa thinaambere kuna njira nyingi muno corruption ithini wa youth ni ukona mu youth akihuthirwo ni mutongoria kuheo bundles to nginya maheo mbeca thiku magurwo nginya bundles ako wira wake no kuruma mutongoria uri na ni oingi no marahuthira effort ya kurumana exactly which is not right ni gwiciria muyuthi kunina corruption mu youth ni kwamba kunengera mu youth the basics needs ira arabata hendio energy basics ni kwaria horo wake one oko ni youth ni meke mathondekero iharo cia mufira table tennis iguko kuna iharo cia mufira cia kuigana niguo uri utarahota na horo wa githomo ni ahota kuhuthira talent yake kuria kiwanja-ini nitugerie ku invest na youth itu thini wa polytechnic niguo mwana kile witu uri utahota guthi university no ni horo wa guthondeka gakari no wenda gwika ikinya maria mandu mogithe polytechnic koro ihandu hariku nituke ayuthi morals ya kwatriri aria marija college ni mahota kuheo returnship kuria kwagirire no rore investment ya youth na ni hogo ndakenia muno na nikyo ndaraka muno na arimwe na governors na toguria gutuma itu Kenya urakora Eldoret the governor munene arona investment ya youth arakuithirie na thirikari yake ya kiria ya Uasin anake 51 mathi mathomere field ohoro wa agriculture tondu future ya Uasin Gishu still no agriculture kugora matumire kuria kwagirire ni kuga atiriri anake 51 aikomorutitwo thiini wa mata ward kana constituency different ye magoka mehana CEO agriculture thiini wa Uasin Gishu kontro atiriri makirikia miaka na magiuka maga transform Uasin Gishu yaona ukuria andu acio magoka ruwe ni makona makirwira ni umena magimarite kimathomo na experience exposure yo ya kuria ni moka nginya gukoma kota gwathana uria kwagirire no ku gwitu thina uria wikuo atongoria itu ni mararega ku invest na anake itu thini wa either agriculture iria yagirire atongoria itu ni mararega ku invest na iwanja cia mibira atongoria itu ni mararega kwikira undu uria ukoni na youth thini wa mutengeria onoko ni urimi mwanake enda hinya wake ahuthire niguo hota guthukuma egure ya mubuto wake na ni hau ni urona nginya kuria matura-ini athuri marakua tondu muthuri okire Nairobi agithukuma muthuri agithukuma Mombasa no mutumia wake anyitani na mutumia wa muthuri ogituma ni housewife no mekomera table banking yao muthuri uyu athukuma athomithie ciana muthuri uyu agura ng'ombe ire ekamagwo ni mutumia uri nake ageka ciama cia kuria muthuri ire athi retire acoka kuria matura-ini athi agekora ari o wiki na athi ukora wiki akora mundu mathoma nake miaka 50 kana 40 mithiru koguo agakorwo ndarahota gwika atia uthi na mbere ni tukwenda ona youth o uguo bona kugaga no nginya youth blend na andu aria acio twaga athuri ni tukwenda athuri aria maruta mawira guku magathia matura-ini magacokania na kiama kiao nao niguo githi kuritaya utie Rikiratha uraku na nikio na athuri ingi marakuwa ni pressure depression of frustration tukani no tiriri mu youth uyu ndaike no nura muthuri gukorwo ni araku haria mu youth o muthi ni araga ki ni araga hinya wa kuruta wira ucio so unless na no nginya atongoria mekuo na remego kama aspire no ginya ma invest na kurigana na uria youth yagerire ni matige gukorwo ati for example tu haho uguo umuthe aria arapicira nao umuthe wikirwo kiria mawikirwo bundles matire makemuhura handu magina hinya o ucio wakuria mutongoria ucio wao wikwetiriri we ithu guku urahurwo ni ngania ni undu wa mai nduikire mai ati gukuhura we ni urahurwo ni chef man ni undu wa kaundu kana ndugeke no na coka ningi no makoma kirega youth ino irege kuheagwo project ile itagirire tondu na tongoria yai niguo mara corrupt marega project ile maramenya they cannot be accountable tondu ugiuka for example guhe a good example they want to get a mu youth kiwe tuwe wa murehera thamaki for example na kuko matikona mai ta gwitu thamaki cia kurera atia ndangehota kurera riria ware kumare kumathoreka polytechnic anake citu uguo ati ne ware thukuru aguthi guthomera ko so we need to focus to fight corruption no bia tunehe development ile ciagirire ta atongoria kuri ya youth kuria na niguo mote gukira thank you muno makiria na turathi na mbere na kwaria cigie mbeu njithi uria magiro kuro makirumbuyo na mathenya maria mari kuo macangeirwo niki mbeu njithi ni miaka yagite kana na ithuĩ tutarenda kũiyũkia mĩaka ĩrĩa ĩrĩ kuo tuiga ũhoro wĩgiĩ ngirigaca Chefman aroiga ũhoro wĩgiĩ andũ kuma 50 maratwarwo Finland tokorwo nĩ ithuĩ tutarakĩenda ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na nĩkĩo rĩngĩ ateti marakĩona njĩra ĩrĩa njega mangĩhũthĩra
nĩ moke matuhe 200 twambie kũhũrana ciĩko ta iria irarĩ kũrĩa Keno iria ciarĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩo maragwa bara marahũrana tũrahũrana nawe tucoke twerekerwo kĩharo tũgathake oro nawe politicians ni andũ oge mũno especially mena mĩaka ĩno 55 kwambata na rũgongo nikĩo mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo desperation functionaga atĩ ũkauma mũndũ kĩndũ nĩguo akorwo ndarĩ na otherwise ngĩkwĩre ta for example kũndũ ta Gatũndũ North kũndũ kũrĩ ndĩ na ngurubu makĩria ma 40 cia ayuthi arĩa makoretwo makĩruta mawĩra ma ngirigaca angĩ nĩ mbũkũ mararĩithia angĩ mena marahanda kĩrĩa mahũa angĩ mena mĩtĩ angĩ mareka ũhoro wa fishing na angĩ nĩ marenda kũhanda marigũ no thĩna tunaguo mũnene mũno rĩ for example nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ na nĩ wakĩigua ithuĩ Gatũndũ North twĩna damu ĩrĩa tũkarĩ Mino Dam ĩno ĩkĩrehete maũndũ maingĩ mũno no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Gatũndũ North we have less than 30% water connections aiko gũtirĩ na maĩ ma kũnyua mĩciĩ rĩ maĩ ma gwĩka agriculture rĩ gũtirĩ aiko andũ aya mena maĩ rĩ ũhoro wa agriculture rĩ ũkorwo mũhũthũ mũno chef man nĩarĩria auga atĩ ti andũ othe mena capacity ya kũingĩra mathukuru ti othe mena capacity ya gũthiĩ university no andũ aingĩ me willing mũno gũtake responsibility ya kĩndũ gĩtagwo agricultural practicing ũndũ ũngĩ wa bata mũno na thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩciria mũno ũhoro wa mũyuthi nĩ kĩndũ gĩtagwo manufacturing na ndĩramĩrwo manufacturing in this aspect o area within Kenya hekire ĩkũragia kwĩ arĩa makũragia macani kwĩ arĩa makũragia marigũ kwĩ arĩa makũragia mainabu thirikari nĩyagĩrĩirwo ĩkĩorera mweke ũcio okorwo kwanyu gũkũragia mainabu rĩ ta rĩu nguhe example na kũndũ gwĩtagwo Gakoe Kanyoni na Gĩtuamba nĩ ũkuona mainabu maingĩ mũno thirikari kĩrĩa yagĩrĩirwo gwĩka rĩ aikoni na intention njega na mbeũ ĩno njĩthĩ rĩ nĩ ũke plant pineapple processing factory kũndũ ta kũrĩa Gakoe nĩguo ayuthi rĩ maheo mawĩra wa mbere wa massive wa mahe mawĩra wĩra sustainable kũndũ arĩrokaga wĩra o mũthenya rũcinĩ na rwero ti oka atĩ ũkamahe atĩ inua jamii ũgoka marute wĩra mũthenya ũmwe mahe ciringi 300 no mbĩcirĩra makinya ciringi 200 ndirauga atĩ inua jamii nĩ njũru no rĩu reke twĩke ũkorwo na project sustainable tũthi kũndũ ta Kamwangi nĩ kũndũ kũrakũrio marigũ maingĩ mũno na thaa ici atumia nginya thoko nĩ maranegena mũno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ wĩ mũgũnda irigo rĩu rĩragũrwo ciringi 100 no oka gũkũ taũni irigo rĩu rĩrakinya ciringi 1000 how can we recover ciringi ici 900 rĩ icokerere mũndũ ũrĩa wĩkĩ wĩ kũrĩa thĩ hau nĩho mũyuthi ya benefit mũciari wake nake na andũ othe twĩko na kĩndũ gĩtagwo banana processing farm tondũ menye thikũ ici rĩ we have so many products cia marigũ irigo rĩu rĩtanauma kũrĩa gĩcagi rĩ rĩti processirwo kũrĩa tũhe yuthi arĩa kĩ tũhe yuthi arĩa mawĩra he ũndũ ũngĩ ta rĩu nĩ ndakwĩra kĩhumo rũcinĩ nĩ ndacererwo nyumĩte kũrĩa Mombatha nĩ ndathiĩte gwĩka kĩndũ gĩtagwo benchmarking na benchmarking ndathiĩte kuona project ĩno ĩretwo Buxton Point ĩrakwo harĩa Buxton nĩ ĩkĩhendwo nĩ mũndũ wĩtagwo Shabal tondũ nĩ ina blocks 40 na nĩ ĩrahota gũkorwo atĩ nĩ government tondũ nĩ county na private partnership ĩtũgĩka maũndũ ta mau rĩ tondũ ũmenye nake mũnene wa bũrũri nĩ arĩ na the big four agenda whereby affordable housing yarĩ one of them nĩguo tũngĩhota gũkorwo partner na thirikari rĩ na twĩte other partners rĩ tũrore kũndũ kũrĩa kwĩna mũgũnda rĩ tũkorwo tũgĩka project icio rĩ o every sub county ĩgakorwo ina project kĩ tewe mwe wa mbere na ngwĩre tondũ ngorwo ndĩ engineer na njakaga mĩaka mĩingĩ unit ĩmwe nĩ heaga andũ makĩria ma 300 wĩra kumaanisha atĩrĩrĩ within one project we have like tuseme tuge twina 20 units 20 times 300 twakorwo twakirĩtĩra andũ mawĩra maingĩ mũno tondũ menye twina mabundi twina andũ a plumber twina andũ a moko twina electricians we have all the qualifications within the youths koguo twĩkorwo tũkũinvestĩra ũhoro wĩgiĩ affordable housing rĩ na niĩ ndĩrenda project ĩyo Ngai angĩndeithia 2022 tũkĩingĩra ndĩmĩtware kũndũ gwĩtagwo Makwa we nĩ ũĩ Makwa nĩ ũĩkaine na ũhoro wĩgiĩ mũno joy cia kũrevia na nĩyo ĩkorwo image ĩrĩa tũkorwo nayo njũru mũno Gatũndũ North tũngĩaka project ta kũu rĩ toke ndĩmahera mire maũndũ matiakĩagĩra marĩa akenu sawa reke ndĩmũcokie ikinya rĩmwe thutha nĩ twaria maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩ wahutia tianga gũkũ tũkũragia kĩna na ndacokia ndaikia maitho na thutha okorwo nĩ ngirigaca rungu rwa thirikari cia matũra gĩcunjĩ kĩnene na ndacũthĩrĩria thĩinĩ wa mbunge icirĩro rĩa county
andå arä a twä na waingä Chiefman nä mbeå njä thä koguo nä kuga atä rä rä okorwo nä agenda ciothe irahutia mbeå njä thä rä mena kanya ga gå thondeka mawatho me kå rä a kå ngä turä rwo mawatho ma gå tigä rä ra atä mbeå njä thä nä makorwo magä kä rwo mbå yå kå hä tå kä ra kä gä na kä rä a rä ngä gä tengetwo kä a ngirigaca gwiciria ugwati uria tukorwo naguo especially gicigo-ini kia Mount Kenya na njuge muno makiria gwitå nä gå tä ka atä andå matirä mathomithio kana makåranio gatagatä wa thirikari cierä thirikari ya national na ya county government maundu mamwe nä matuä kire devolved no arä a madevolvio maundu mau guo tondå wa å rä a tå kwaragia horo wa ungumania matiendaga å ndå å cio å menyeke thä inä wa må ingä wa andå a good example nä kuona okota ngirigaca na health nä function devolved koguo rä rä a itå ra rä anyu rä raga thibitarä ukamenya ä devolved function ya thirikari gwagĩrĩirwo county government for example ĩgakorwo nĩ yaka thibitarĩ yo na nĩ yagũra ndawa na nĩ yaiga kũrĩa thibitarĩ nĩ kũmonitor okorwo he macini mũrabatara ĩmũgerie kũbacĩte na thirikari na kũrĩa nja ĩmũrehere macini koguo no nginya tũmenye ũguo gwakinya ngirigaca nĩ ta mũtugo ĩkorwo nĩ ũgwati mũnene mũno ingĩhana ta gwitũ itũra rĩa gwitũ atĩ ũmũthĩ ũyũ Mount Kenya nĩkuo nyumĩte itũra rĩa gwitũ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ no nginya maheo mũsaada wa irio cia kũrĩa na mena mũgũnda nĩ kiugo kĩmwe tu andå aitå nä maimirwo maä ma kunyua na ririkane katiba yugite thä wa section 127b1 yugite the government kana thirikari yagirire ikuhe maä ma kuigana iyo nene thirikari yagirire ukuhe wewe muikari kuria andå aitå mangĩheo maĩ kĩndũ kĩa mbere ng'aragu nĩ yathira tondũ nĩmakwambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo tũmũgũnda tũrĩa twa mũciĩ harĩa andũ aya mĩrimũ ya gũthiĩ mathibitarĩ nĩ yathira tondũ nĩmaranyua maĩ fresh kumatanyua maĩ mena chemicals kũrĩa tondũ rĩrĩa ũgĩthire kũrĩma kũrĩa ngumbo-inĩ wahũthĩra ndawa mũndũ athiĩ kunyua maĩ kũrĩa ũguo nĩ yathira na andũ aingĩ mararwara mĩrimũ ĩno ĩrathiĩ na mbere ũguo anake aitũ nĩmagĩrĩirwo kũrũĩra rĩu ndagĩka ĩno o toguo tũkwa mũthuri yaria na ũrĩa kwagĩrĩire kwĩna kambuni nyingĩ mũno cia export cia matunda ũngĩthima mũthurwa ngari cikoragwo cimĩte raini kuma Tanzania o ithuĩ tugaga andũ aya nĩ ithayo atĩ andũ a Tanzania nĩ ithayo ũngĩthiaga mũthurwa ũcemanagia na rori ciũkĩte cina macungwa pineapple waru na gũkũ gwitũ no kuo twarĩa ng'aragu nĩkĩ gĩgũtũma ithuĩ andũ a kĩrĩma tũheanaga maĩ thĩinĩ wa Nairobi nĩkĩ gĩgũtũma kĩrĩma maĩ maitũ nĩmanyitaga damu-inĩ cia thitima na nĩkĩ gĩgũtũma thĩinĩ wa Mount Kenya mĩciĩ itũ nĩyo ĩtarĩ na thitima mĩciĩ itũ nĩyo ĩtarekĩrwo maĩ ti thirikari ya tueta ya Mheshimiwa Uhuru nĩ harĩa thĩ atĩ atongoria arĩa mangĩaga gũkorwo rĩrĩa mathurwo kana arĩa mĩtĩ-inĩ makwa kũmenya atĩrĩrĩ andũ gũkũ gwitũ mena thĩna wa thitima thĩinĩ wa sublocation ĩyo twekĩra project ĩrĩa ĩkũ-empower na ĩcomply ta kũrĩa ndĩrarĩ itũra rĩa kũguo nĩega mũno na kũrĩma kĩndũ ta mĩciri nĩega ũhoro wa kũrĩma indo cia matunda no nĩ tũgũbatara kũgĩe na sacco society harĩa ũguo ĩkũhota kũbagĩni mena Mheshimiwa menake magathiĩ iganda-inĩ iria makamera ũkai andũ aitũ gũkũ gwitũ nĩ andũ ndĩ na yuthi marĩmaga kĩna na kĩna ndĩra mũgoka kũgũra indo ciao na mũkamera ũrĩa makwagĩrĩrwo nĩ wa ma-empower ũcoke ũthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo investing thĩinĩ wa technology polytechnic thĩinĩ wa technology polytechnic atĩrĩrĩ mwanake ũyũ ona hĩndĩ online tũ maũndũ maingĩ ma online no aikie CV yake thĩinĩ wa either America Finland kũrĩa niĩ am a technician of this and this nĩ tũriũkie nyamũ iria cia gwĩre cia polytechnic mwanake aingĩ kũrĩa ũguo nĩ akahota gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ no camani anake aingĩ aitũ ona mena bundles icio matĩra kũhũthĩra kwagĩrĩire tondũ anake atongoria aingĩ ao mamanyitĩte steam-inĩ ndaikĩra ũmũthĩ na nĩ ũkũrora nginya we matũra-inĩ manyu kuma ũmũthĩ nginya githano gĩkinye atongoria aingĩ mbeca iria marahithĩte he mbeca mahithaga cia financial years tũgũthiĩ na accountability maiyĩte rĩu nĩcio moka kũrehe maendeleo ngakena mũno tondũ rĩrĩ icio matina kĩrũma no nĩ moka gũtũthondekera okorwo bara irathondekwo ngakena mũno kĩũria gwa atĩrĩrĩ mbeca icio mako kĩndũ kĩngĩ kĩna bata mũno na nĩ tũriganagĩrwo mũno na kĩ thĩinĩ wa katiba nĩ kĩndũ gĩtagwo public participation gũtirĩ bara yagĩrĩirwo gwakwo gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gwakwo thĩinĩ wa mũingĩ-inĩ mũingĩ ũcio ũtetĩtwo kwĩrwo ũrĩa hagĩrĩirwo kũwĩka tondũ nĩ hakorwo na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa hakoragwo na kĩrĩa na impact cia environment na andũ acio nĩ marenjerwo bara ĩyo nĩ gũkorwo kwĩna maĩ nĩ mambe nginya maigua atĩrĩrĩ mũkĩenja bara ĩno itũ maĩ magĩhahĩtia gũthũka na ngũhe good example ta itũra gwitũ na mwena na kũu Ndonga na Kaharĩro he mũciĩ-inĩ wa Kagabara atigire enja bara ndarĩkĩtie maĩ mĩberethi nĩ ekire atĩa nĩ amomokire andũ acio maikara matarĩ na maĩ maĩ matũra maitĩkaga kũu bara na amwe makĩhingĩrwo kũrĩa marĩ gũbatiĩ gwĩtĩka rĩrĩa watho ugĩte a contractor mũndũ agĩrwo kabara kamũira ahutĩtie bara agĩrĩirwo athamie mĩberethi ĩyo amĩtware kando kana tiguo engineer amĩtware kando tondũ nĩ arĩhĩtwo mbeca irĩkũ nĩguo andũ aya matikage service area no ndũngĩthũkĩria andũ maĩ na kwĩna atongoria kũrĩa matienda gũthiĩ kũria contractor ũrĩa we tondũ nĩ waka bara ĩno nĩ twaigarire thĩ tũkĩmenya bara ĩno ona gĩkorwo nĩ ya national tondũ rĩngĩ mũgate ĩyo nĩ ya national
ndwagirirwo gĩokũrĩhwo na ungumania ũngĩthiaga ũkĩrora maita maingĩ na ngũkũhe good example tabara kũrĩa gwitũ yakĩtwo nĩ national government na ungumania ũthiaga atĩa kwĩna ũndũ atĩ bara ĩkĩrĩkia gwakwo nĩagĩrĩirwo ũko hena andũ hena thoko hagĩtwo gĩbaũ kĩagwetete ha hena market okorwo nĩ thukuru ĩho nĩagĩrĩirwo gwĩkĩrwo bump na gĩkĩrwo gĩbaũ gũkũ nĩ cukuru ciana irathi ĩyo nĩ corruption ũngĩkora bara yothe ĩtarĩ na indo icio ũmenye he mũndũ wahirwo kandarathi ĩyo na akĩrĩa nwanyita so na njĩra nguhĩ kĩrĩa ngwenda kuga atĩrĩrĩ for us to empower the youth na mathiĩ ũhoro wa corruption ũgũthira na nĩguo mahere nĩ makaga mũno rĩ andũ marauga tarĩu njarĩte na mbeũ njĩthĩ mũno ona angĩ marakaraga mũno ndamatiga itamahete kĩndũ tondũ mara expect ũrĩkie kwaria ũmaragia kĩrĩa manenga mebanga no rĩu ũcio ti ũhoro twagĩrĩirwo kwamba twambe tũmarĩrie tondũ anake aitũ ũguo nĩ maranyua njohi nĩ maranyua bangi na ũtũrũ mareka twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma manyue bangi ĩno nĩkĩ kĩratũma manyue njohi ĩno twagĩrĩirwo kũmenya ũguo to solve that problem wone mwanake ũcio agĩthũkũma mbeca ciake ndĩũtithũra na tũtingĩrĩra mũndũ okorwo wa kũnyua athiĩ anyue baada ya nĩ tondũ ũngĩmũgiria so nĩ ngwenda kũhoya andũ nĩ public participation na tũgĩre mamenye na hau ĩrĩa mareka public participation hau nĩ mararia ungumania tondũ kinya bara mwakĩre waguo kana mwĩkĩre wa indo mareka matekũmenya andũ raia ũrĩa agĩrĩire na nĩ jukumu ya mũraia na tũgacoka o harĩa kanitha-inĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmobilize andũ kũria ciũria atĩrĩrĩ nĩ mwenda gwaka bara ĩno yahũthĩra mbeca cigana niki yahũthĩra mbeca cigana mũgatwakĩra atĩa maĩ mũgatwĩkĩra kĩ na nĩguo priority iko ciko twekĩra priority thĩinĩ wa andũ aingĩ na twekĩra priority thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa wanake aitũ na aciari aitũ kengwĩre thĩna na corruption na mĩrimũ na bangi cio andũ marauga atĩ anake aitũ nĩ maranyua na njohi na frustration cia andũ aitũ nĩciathira haya na tũgĩcoka thutha tũrore accountability ya atongoria arĩa twĩnayo nĩ tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ tarĩu devolution yokire nĩgetha yambe ĩteithie andũ arĩa meharĩ anake acio tũrauga maranyua njohi acio tũrauga maingĩrĩire ndawa cia kũrebia na kũrĩ na system na ndienda gũkĩrĩra MCA na ndienda gũtirĩra marutaga no njoke harĩo rĩngĩ nĩ tondũ majority nĩ young people nĩ andũ arĩa mokĩte na kĩoneki na nĩ andũ arĩa mahanaga tawe ũguo hana mũthenya ũmũthĩ gũthiaga atĩa magakinya handũ makahana ta relax na makahorera nĩ tondũ tũiguaga andũ makĩbaitĩra mbeũ njĩthĩ gĩthurano gĩakinya igakinya nĩ andũ marauga rĩu gaka nĩ kamũgĩ ka mbeũ njĩthĩ na rĩu gũtoo nĩ ũkĩte ndauga ũguo nĩ tondũ arĩa mekuo nĩ tondũ no megũka na nĩ mekuga nĩ tũrũire mbeũ njĩthĩ tũtigane na athuri aya na twĩna atongoria acio anake acio mekũu airĩtu acio mekũu na arĩa mekũrĩa gwagĩrĩirwo gũthondekwo matho ma prioritize ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi mauge nĩ twĩkĩra mawatho gũkũ njohi ya mũthemba ũyũ tũtikũmĩenda na mambie kũrũmĩrĩra nĩ tondũ ĩrarugĩrwo kũrĩa MCA arĩ nĩguo ngwĩre wa mbere ũndũ nyendete mũno mwĩka ugire mũndũ acothagwo na karekĩte atĩa etwĩrĩire nĩ njũĩ twĩna youth aingĩ mũno me ũtongoria-inĩ na tũgakorwo angĩ nĩ macompromisĩte ciĩranĩro iria meranĩire matiahingirie na ũgakora angĩ nĩo marakĩhũthĩka kũnyamaria a youth ao wenzao na kũndũ kũingĩ ũguo ũhoro wa mani ndĩramenya atongoria amwe a mbeũ njĩthĩ nĩo marenderia mbeũ njĩthĩ ndawa cia kũrebia ũguo nĩ ũhoro wĩho no ti atĩ tũtirauga nĩ othe mekaga ũguo tondũ rakwĩ angĩ nao maperformĩte exemplary na ngacokeria andũ tacio ngatho tarĩu twĩna MC mũmwe nyendete mũno kũrĩa Chania wandĩtagwo Martin nĩ arutĩire andũ wĩra mũno kũrĩa mwena wa Gatũndũ North is a good example of a youth ngĩrora mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro nake no mũyuthi ũtanioro ũguo nake kũrĩa gwake kĩharo rĩ anyoroketie bara kũnyorokia kuonania atĩrĩrĩ potential ĩho no gũtiagaga mbeũ ĩmwe kana igĩrĩ iria thũku iria intention ciarĩ ho ciarĩ cia kũhenia aikari nĩguo maheo gĩtĩ kĩu maikarĩre macoke mariganĩre ngeciria ũndũ ũrĩa ũkorwo mũnene mũno na nĩkĩo gĩtũmaga atongoria more na mage kũhingĩria andũ ciranĩro nĩ gũikara kũnene na andũ tondũ wa mbere the moment wĩ mũtongoria ũikara kũnene na andũ ndũkũmenya mathĩna marĩa mara-affect andũ acio ũrĩkoraga we kũrĩ ũrĩ ndũramenya kĩkĩrathiĩ na mbere oguo ngwĩrire mũikari mũtĩgĩtina no menya thamba kĩrĩa eka atĩa wĩ mũtongoria ĩkorwo ndũracoka gũthiĩ gwaku gĩcagi kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ ndũkũmenya andũ kana mena maĩ ma kũrĩma ndũkũmenya kũrĩa thitima itarĩ ndũkũmenya nĩ kũ matawa marahorire nĩ gũkorwo atĩrĩ ndũrĩ kuo na rĩngĩ ũgacoka ũkona atongoria aingĩ ta Kenya ng'ima na nĩ mũĩ ũguo nĩ mokire makĩrenga andũ metagwo itugĩ kana ward reps arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩma-inform maũndũ marathiĩ na mbere angĩ maigua tarĩ mũhuhu atĩ ũndũ no nĩ ũreka atĩa nĩ ũrekĩka because they are not there na andũ arĩa magĩkorwo makĩma-inform rĩ nĩ mamekire atĩa nĩ mamahoreirie thimũ ngĩrora tarĩu ta kũndũ kũngĩ ta mwena wa I have a lot of admiration mwena wa Kalenjins nĩ gũkorwo nĩ manyitanaga mũno na makahota kũrutĩra andũ ao wĩra na makahota kũhumbĩrana no nĩ ndĩronete kaĩ he handũ tũrathiaga tũkĩũraga ta bũrũri ta mbeũ njĩthĩ
nĩ gũkorwo mũno onao nĩ marenda handouts ũgakoraga rĩngĩ tarĩ ũhoro wa BBI yambĩte kũhetũkio nĩ ma MCAs na ithuĩ tũkĩigua he mbei iria makĩgũrirwo na andũ nĩ makĩũĩ niĩ ndiũĩ no ndionire no nĩ andũ nĩ ũhoro wĩho korwo atĩrĩrĩ they are the same people that are selling the people that elected them goka ngona hau no nĩ maratuna moko ona ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũka kuoya iturwa rĩ tukaga enough justification na itanora point hiyo rĩ ngwire constitution nĩ ugaga ũhoro wĩgiĩ youth representation in every committee ni 30%. No ũrĩkora committee nyingĩ citikona youth nĩ ũndũ wa kweherera kĩũria gĩtagwo accountability. Tondũ matirenda kũũria ciũria nĩ ayuthi, tondũ ayuthi nao nĩ mamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ andũ informed na nĩ andũ mena power na ngwĩraga knowledge is power, information is power. Andũ aya nĩ ayuthi me committee nĩ mateithagĩrĩria committee ona gũkorwo youthful. Na ũhoro youthful ũkanaga na ũhoro wĩgiĩ development na gũkũra na ũgakoragwo atĩ committee kana whatever the purpose inayo nĩ rahota gũperform wega. Jarĩrie ũhoro ũngĩ gũcokia thutha ndetere ma MCA anjirikire MCA ndiaheirwo kĩndũ no moka haha makoiga thĩinĩ wa the proposals nĩ kwarĩ na youth fund not youth fund but nĩ kwarĩ na ward fund na umarora magakiona mbeca ici cingĩgĩũka rĩ nĩ gũteithia ta MCA tũtarĩ na mbeca nĩ gũkorwo igĩtũteithia na rĩngĩ magakorwo makĩhũrana na arĩa maũpocaga makiuga nĩo maragiria mbeca tũkinyĩre matũũra-inĩ na nikakwĩra hau atiarĩ na intention ta ĩyo ĩtagwo a mirage kaũndũ geho gatarĩ ho nĩ gũkorwo nĩ interest yao marũagĩrĩra tikahenania hau na gũtirĩ interest ya mwananchi ĩho na ngwĩrire atĩrĩ na nĩ ndĩranjugaga ũhoro wa BBI yarĩ document njega no thĩna wokĩire atĩrĩrĩ timing nĩ yarĩ njũru tondũ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ njenjie mũtũngi na ndiracenjia irima rĩrĩa rĩ mũtũngi-inĩ maĩ no marĩthiaga na mbere na gwĩka atĩa na gũitĩka nĩ ũhoro wa ungumania ũraingĩrĩra ngwĩre ũhoro wĩgiĩ ayuthi ũhoro wĩgiĩ 70% jobs constitution yugaga atĩrĩrĩ atĩ o kũrĩa project ĩrekwo ayuthi no nginya maheo 70% opportunities ugo nĩ wĩkĩkaga nginya kwanyu agũtirĩ tarũ ta gwitũ rĩ we have more than andũ ananja nĩ oigi gwitũ ũkĩgũtũkĩra barabara irakwo rĩ andũ nĩ aingĩ gwitũ handũ ngwenda kumurenga na ihenya ndo twĩtwĩkĩrie handũ ngurengaga ũhoro ũyũ wa kĩrĩa na tũgũcokera hau ũguo ũhoro wa youth fund kana ũhoro wa ward fund kajuge mwena-inĩ wakwa ũhoro wa fund ĩyo ndirona gĩtũmi atĩ gũtuĩka atĩ ward nĩ yaheo fund nĩguo ĩrute wĩra aca tondũ ririkane we wĩ ward representative na ndakwĩte hĩndĩ ĩngĩ haha ũguo nĩ ndoririe governor wa gwitũ Mwangi wa Iria nĩkĩ kĩratũma gwitũ gũtirĩ na ũthii wa na mbere anjĩrire niĩ ndĩ governor ndehagĩrwo kĩrĩa kĩauma kũrĩa bunge-inĩ ngona nĩ kĩagĩrĩire na tondũ thĩinĩ wa mũtaratara wakwa nĩ kĩrĩa gũteithia andũ ngekĩra sa ingĩkorwo ndireheirwo niĩ ta Mwangi wa Iria ngũgĩka atĩa but the goodwill also ya goodwill nĩ atĩrĩrĩ nĩ igua rĩu arĩa macira kũrĩa magaya mbeca ciathira no nake acina kũringana na ũrĩa erwo tondũ gwĩka ũguo ũrĩa marauga nĩ mekũmũ impeach ndikana nĩ nyita ũguo koguo kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ gũtigora ona wadi ĩkĩheo ona ko nĩ kũheo mbeca nĩ matige kwĩgwatia MC ingĩ maregwatia ũhoro atĩ matihetwo mbeca cia ward level ũkanona atĩrĩrĩ governor ũyũ aheagwo birioni ta rĩu gwitũ Mũrang'a nĩ governor akwa ahetwo birioni 6 na gatumo ndiko gũcoka twana ciari yao ũguo ward level hau ũguo governor ũyũ mwene agĩrĩirwo arume 100 anengere MC mathi maruta wĩra for example agĩrĩirwo we mwene governor orĩa tirie kũrĩ na hũri kũrĩ kũrũo agoka in person also nĩguo kũraga accountability no nginya ũkĩmatũra-inĩ marĩkũ mau ũguo ũhoro wa 30% representation ya youth atongoria aingĩ ona ko nĩ mbeũ njĩthĩ atongoria mathurĩtwo na athuri arĩa mekwo arĩa matongoretio mamekĩte ũndũ wĩtagwo sure atĩ anake aya nĩ mathĩna nĩguo matikahota kuona andũ arĩa ogĩ megũka thĩinĩ wa komiti ĩrĩkũ tondũ no ũthiĩ nginya itũra wĩtie anake ũgakora harĩa mwanake aroka ti sober na kĩrĩa kĩho ĩkĩrĩte harĩa ũguo o ũguo no ko nĩ makorwo me representative thate harĩa no moke hau ũguo no mathurĩtwo ningĩ o arĩa matakorwo me sober kana arĩa maraina rwĩmbo rwa mũciĩ mũrĩkũ na no megũcaina na ũthira mbere gũthiĩ koguo kĩrĩa kĩu gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩ the moment atongoria metĩkĩra gwĩkĩra poverty level thĩinĩ wa andũ evilness crime nĩ ongerereka aya ndenda mũnyitĩrĩro ũguo nĩgetha twĩkĩrie tũgũcokereria ndeka cigana ũna nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha na ngorwo ngĩkũnengereria kanyoro nawe ũthiĩ na mbere na gũcangĩra ndereti ĩno twĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ kanya ka mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria nĩkĩ magĩte
aria mekuo ni atia mekite gutigirira ati onao ni makorwo makirugamirira aria mamatumite makamarugamirire.